kuma gusiaro gwakwa tu ndire dona no reke ndimuhei karugano kanini ga kumwikira kieha ona korwo ni muguita maithori nie ngiciaro gwito ndoyo wa ikumi na mbere yakwa he gatagatĩ gakwa he muiritu he mami nĩaumire nda ekwene rĩrĩa aumire nda ekwene augire atĩrĩrĩ woi kaba ũkĩa he gatumu na rĩrĩa agĩire nda yakwa agĩire mwana ũtarona mũtumia ũrĩa athiĩte gwake hĩndĩ ĩyo aumaga nda ĩyo-rĩ rĩrĩa okire kuona mami witũ etagwo Barnes Muthoni rĩrĩa okire kuona mwana ũcio-rĩ athire akĩra mwarĩ atĩrĩrĩ na Barnes-rĩ aheo o kana karĩa atona ahoire tũikarĩte mũno-rĩ ndĩna niĩ ngĩgĩa nda ngĩmũciara na ndĩmũciarĩte-rĩ o ta ũrĩa ũĩ mũthuri na mũtumia matigwo nĩ ciana-rĩ nĩ maragia maũndũ mao mami nĩ erire baba kaũndũ gatangenirie ngoro baba athi toro-rĩ ngĩmwĩra na mami ndũnera mababa wega tondũ airĩtu aingĩ nĩ mendete maithe mũno no anake nao macokagĩrĩra mathira rĩrĩa ndamwĩrire mami ndũnera baba wega aragiai maũndũ mamwe itarĩ ho-rĩ tondũ no nĩ ndatigĩtwo mũciĩ ndakenire the following day-rĩ ndathiaga rũĩ nĩ ndonaonaga hanini ngĩcoka rĩu no ndaciarĩtwo bado itekuona kũraihu anjĩrire atĩrĩrĩ njĩtagwo tabitha wa ngarĩ nĩ wa ngarĩ ndiakwendaga no niĩ unique ndaciarĩirwo thibitarĩ yake nĩ mĩciĩ na athiĩ thibitarĩ kũrĩa athire kũherwo mwana ũcio akorire my cousin baba wao na baba wa cousin ĩyo na mami nĩ anyina ũmwe amwĩrire na nyambura-rĩ niĩ ĩno ndandiũĩ kũrĩa aumire my cousin ũcio aranjĩrire oro rĩu mami na baba na mami mũnyinyi matirĩ ho othe matirĩ ho na brothers ciakwa igĩrĩ na sister ciakwa igĩrĩ matirĩ ho twaciarĩtwo tũrĩ ikũmi rĩrĩa ndaikarire-rĩ my sister in law agĩũka harĩ-rĩ kwarũagwo na gũkũ rũgũrũ crashes kũrĩa my brother ũikaragĩra Eldoret agĩkorwo tũgĩcokoirana nake tondũ nĩ amũheire 500 ndugĩre ciana cabaci amagũrĩre cabaci ndĩmarugĩre my sister in law akiuga korwo nĩ mũkũruga cabaci niĩ ndikũrĩa rĩrĩa ndathiĩra harĩa ahũragĩra nguo-rĩ anjũririe nĩkĩ mũronania na mami ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ kana kiugo anjĩrire nĩcio itũmaga tũrũe kana tũcokoirane tondũ akwĩrire atĩa anjĩrire ndanyendaga akĩnjĩra rĩrĩa ũkona nĩ akenete-rĩ ta nĩ ũkamũria kiugĩtũmiria kiugo kĩu rĩrĩa tũikarĩte nĩ twaikarire na ndiamũririe ũndũ kana ngĩmwĩra ũndũ tondũ niĩ ndirĩ wa gũcokia ciugo njũru ũrĩa nyũmbĩtwo tũkiumĩra mũgũnda tũkĩrĩa ranji tũikarĩte tũrĩ aiki mami mũnyinyi ndarĩ kuo baba ndarĩ kuo gũtirĩ ciana ingĩ ikuo ngĩmũria na mami he kaũndũ wanjĩrire akĩnjũria tondũ ndakwĩrire atĩa wanjĩrire ndwanyendaga nĩkĩ ĩĩ ndiakwendaga ona nĩ kũnyitwo ndanyitirwo kĩa hinya nĩ thoguo niĩ ndaumire hau ngĩthi ngĩhingĩra rumu yakwa ngĩra ngai ndeithia ũndũ ũcio nĩ wanjĩkĩrire kĩeha tondũ that is a kind of rejection mamu wanyu nĩ agũciara na nĩ aigua ruo no nĩ akũrega kĩũndũ kĩu niĩ ndierire brother kana sister ciakwa kana arata akwa no rĩu tondũ ndarĩ ho-rĩ no njarie kĩũndũ kĩu nĩkĩ tondũ ndeoire ngĩĩkĩra ngai-inĩ tondũ nĩ wa ikũmi kĩndũ gĩa ikũmi nĩ kĩao ũngĩheo ciringi igana-rĩ nĩkĩĩ gĩa ikũmi hau nĩkĩa ngai ũngĩkorwo na ciana ikũmi-rĩ mwana ũmwe ti waku na kuma ũmũthĩ kanina wa JCM ũngĩkorwo na nguo twendi igĩrĩ ti ciaku ũngĩkorwo na ngũkũ twendi igĩrĩ ti ciaku rehera ngai na ũrehere ngai kĩgongona rĩrĩa niĩ ndũrĩte thikĩrĩirie Pastor Ben kuma rĩrĩa Kameme FM yambĩrĩirie na nĩ anjĩkĩraga mwĩhoko ta rĩu kiumia gĩkĩ araragia ũhoro wa ũmenyo na ũgĩ na ũtaũku wiki ĩyo ĩngĩ aragia ũhoro wa kũmenya ngai mũno wangũi ngathiĩ hau kabeti-inĩ gaku ũrehe gathimu kau kena mburanda nĩmone kĩrĩa thikagĩrĩria nakĩo
Amen. Where is the radio? Mr. Magi, radio. Amen. Okay. You want to pass the baby to go out your body? You want to get your cooking? Amen. Okay. Come on, how do you? Agony. Like a Kayer, Gita, Jesus. You don't need to give you a hand. You don't need to give you. Glory be to Jehovah. Amen. Okay, Mwagi. You Mwagi. Mwagi didn't move that out of the Ninja da Komogia. Mwagi never had a quadra. Echo. Oh, you. I had a couple of radio. Ah, good. You, Mwagi. Ozio, I'm going good, thank you. Uzio. Uzio. God bless you. Amen. Nita kati mwaka wakoi. Era mudhuru sio ahone. Uzio rako hebia ni mruwaru mwe. Oh, Ngai akohonia na kurute me olimoli moine. Amen. Ngai akorathime muno. Sami. Okay, no ngoro ni mukwenda pia kwa ni mukoheo ni nduta. Ngai akorathima. Ngai agwekega. Ngai jamsimya kohe. Ngai aro murathima. Oh, Ngai amwike wega. Uromu aromutungatira. Ndamwirie mugatuika maitho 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 ma mundu utari. Ukanduta na wangui. Ninyo maitho makwa. Duta na wangui ukai. Wangui na duta. Barikiwe sana. Barikiwe. Wakifadhika ya kora thimu. Wangui na duta. Mutioke. Uka. Tahe namba yake. Uka. 0712. Uka namba yake kahora. Kahora. 0712. Weka namba yake. 0712 49 Asante kijana, Mungu akubariki.
na musipige simu yake ni kutuma hii ni bagi yake mimi hapa bagi ni yako wangu ndio Waliam mradi momo no ngai amweke wega patapenda uvereme amen kinya ndo mamake hoera na goma shonoke hizi pesa ikiwa hoera amen hoera adu magi dina bego ka hoyaga mashakara babushiri ka taraba ngai amweke wega na mradi me amen mosakara bashara ni hoyaga juya shaka Maria barikiwe sana. Amen. Yeah. Thank you. Wangali mwangi. Thank you. Simu yake inasema wangali mwangi. Wangali mwangi. God bless you. Amen. Aya. Aya. Amen. Oyo ni amuhe noahe ugathimukeru. Gaka. Uyu uyu amempea simu. Amesema ni mpya atumiange hii. Ke eyo thimu waheo ginya thimu. Amen. Ekira habagi ya kurego. Bas, asante. Mungu wabariki. Amen. Okaleu, okaleu. Ithe mundu ucio mutia muruta irima. Mumefurahia vile mmefanya. Jipigieni makofi. Amen.